cia ngai ciothe ndakwambararia. Ladies and gentlemen, fellow Christians, fellow Kenyans, twendete guthikiriria kameme kayo kamwingi na muno ruciini rwa umuthi muthenya wa Sunday tukiuma uhoro wigie guthathaiya ngai nganyitanira na inyuĩ millions aria mukoragwo thiini wa radio gacokia ngatho muno. Hena mutungatiri wa njira wa Ngũnjiri, nie ndikoragwo na ma stress. Sunday niguo njukiraga tene nigetha ngathie kanitha tene. Njitagwo wa Tabitha wa Nakuru. Ngai ndagikurathime muno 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 makiria, and I love that. Jehova gukiria rucini rwa tene. Ona hari ungi uranjire nje wa Ngũnjiri ni Mr. Mwangi wa Mbere Joseph. Muthenya umuthi twathie kwa Reverend Evans Irungu wa Mwangi. Ithuĩ tukiraga tene na twi kameme-ini kuma Nakuru twathie kwa Reverend Evans Irungu wa Mwangi Deliverance Church mwena wa Kangima. Okay, umuthi mweri 3 thii na thayo aria mokiraga tene. Baba Linet muthie na thayo. Andu aria mokiraga tene muthenya wa Kiumia ni moe thiri. Ni moe thiri. Ithe ndariukire muthenya wa Kiumia. Niguo maundu yukaga aria mamwihoka ukambia kwira Mwathani niguo maundu makwa marariuka. Ngai ndikorwo ni hinya niguo maundu makwa marariuka. Ni undu wa gutia Ngai kumumenya we no tugokira tene nagetha mundu akeriba tene na ndugathie wakinya kanitha kwerwo ni hindi ya muhothi rwimbo rwa muhothi. Ni hindi ya rwimbo rwa muhothi. Tware matega mbere yaku we Mwathani thithi no ya migunda niguo roria kuhotha ki ukarutania ukarorania ukarora ka 50 ni kaga ni tu 50 twakiurire kanitha nikuo twahithirwo ugetha ka 50 hatiri ukaetha igana hatiri urona ukia meri na kia matano koiga ai ukarora muhunjia uguo no karora aria marongania tigiti marongania sadaka ukona tari o wahe waikia ritho ukona tari muhunjia ucio rahe tari o muturagia na igana riu riaku koiga aya ndikuruta ona nie ndina thina wakwa ukarega andu makarega tu 50 ni tuo tuingi makanitha-ini no andu aria moi Ngai wao mekaga manene mamuheaga indo makamwira Mwathani njiga matuko maingi nguheage Mwathani njiga muoyo matuko maingi wahe ngurutagire Mwathani he ugima mwega wa mwiri ngurutagire no aria macumagia kanitha uthire kanitha na nduyu ukuruta ki nduri uramenya kirio ukuhotha kwerwo na andu makoragwo mainite makenete no gwakinya ni hinda ya muhothi Ngai ni ariturathima ukona sura cia cenjia no nginyanagia kurutwo kanitha nacio no gwitia gutire kanitha etetagia niona ndeciragia Ngũnjiri ni etangitia gutire kanitha etetagia kametagia atia hejero Ngai akoragwo hithite mbia-ini unene wa Ngai ukoragwo wi hau tondu giving niwe twiragia gathina karia mundu enako Ngai agagatia aria moe giving ona matiringagiririo aria moe thiri cia kuheana na wenda kumenya makiria uthie YouTube kana Facebook wethe giving topic ya Evangelist Lucy wa Ngũnjiri hau ni ndekira na ndekirio guku kameme-ini. Ladies and gentlemen, turaingira thiini wa Holy Communion nyita kiria ukuria tukirathime. Niho turirikanaga muti-ini mutharabai-ini niho turirikanaga uhotani witu. Rwimbo ni tuguthie na mbere na kuina tugikwirwo ni muraga wa kigoco. Ladies and gentlemen, Adamu na Hawa magwa tutirikiaria ndeto cia the fall magwire ni kuria makithie kwigwatira matahetwo makigwa mehia-ini maria. Ladies and gentlemen, uhotani witu muthenya wa umuthi ukaga twaria arutwo aria mathiaga mao moimirirwo ni Jesu Kristo
akimahe mugate yawe nyora makimumenya amakiaga kumwona ringi. Maheo Adamu na Hawa ni kwigwatira megwateire matari ahe, mehia magiuka ni kwigwatira na kuria, naguo kuhinguka maitho kugia na thayo na gikeno igiuka ni undu wa kwamukira. Riria turanyitanira Holy Communion ni kuyukia tuyukagia kuma kuri Ngai, twamukagira twacoka twaria handu ha tugwe mehia-ini tukahinguka maitho, maitho ma thayo, maitho mohonio, maitho mogitiri, maitho ma consciousness itu guikara turi alert ni undu wa kwenda Ngai. Ladies and gentlemen, ni kuri thiri in eating, ni kuri thiri in eating, tondu thiini wa Holy Communion kana giathi kana Eucharist turiaga tukaririkana wira wa Kristo. Nikio Jesu akihia arutwo ake amerire ikagai ũũ nigetha mũndirikanage. Whenever we partake, we remember our victory. Tukigoca Ngai ni undu wa kuririkana muti-ini mutharabai-ini wa Kristo kuri uhotani witu woimire. The secret, tutiriaga Holy Communion kana giathi twina maithori ma kieha. It is a celebration. Ni gukunguya tukunguyagia Jesu areririe arutwo ake ikagai ũũ nigetha mũndirikanage. Niki, what is this thiini wa kiugo kuria gitire hinya wa kugarura situation, hinya kia hoerwo na kia rathimwo kuhitukira Holy Communion. Jesu akiuga akihe arutwo ake oya gikombe amerire giki nikio kirikaniro kiria kieru. It is the new covenant. Tikunina ninire gia tene ni gwikire kirire hinya na undu wa gutuhe kirikaniro kieru. Tugitiga gukorwo turi ahinyire ni watho tukiingira thiini wa utugi wa Ngai, maundu mahanikaga ni utugi. Ladies and gentlemen, Jesu akihingia watho uria tutangiahotire kuhingia. He fulfilled the law. Watho uria twageririe tondu andu mageragia kuhingia 8 na 10 ni maremirwo. Ngai akiona tutingihingia watho agituiguira tha, agituhe murio ahingie watho nigetha tumwitikagie, ahingie watho tumwitikagie. And Jesus, ladies and gentlemen, fulfilled the law. Narikia kuhingia watho, he reconciled us all back to him, to God. Twamutwetikia Jesu agitucokanithiriria kuri Ngai. 2 Corinthians, Korintho wa keri 5:17, 18, 20, akirikia wira wa gutucokaniriria. Reconciliation ni gucokio kugwa kwagite social distance ni undu wa mehia. Ngai aninire social distance itu nake na undu wa murio kuhuririrwo mutharabai-ini na mehia maitu na watho wothe ukihuthirirwo. Watho uria wathitangaga ukiwamba muti iguru, ukihuririrwo muti iguru watho ucio nigetha twiturire na thayu. Kirikaniro kiria kieru ni watho wathitangirwo, ni gucokio twacokirio kuri Ngai. Riria andu mehoka Messiah Jesu Kristo, riria twamwihoka, riria twetikia na twetikia muturire wa Jesu Kristo, riria twetikia ni akuire na akiriuka, riria twetikio riukio wake na kirigiriro, tugiaga na kiambiriria kieru, new creation. Maandiko makoiga thiini wa Korintho wa keri 5:17, na waria mari thiini wa Kristo matuikaga ciumbe njeru, maundu ma tene makehera gugoka mangi meru. Riu maundu meru ni maya, gikuo kia Jesu gigituika gikuo gitu,
Kũriũka gwake gũgĩtuĩka kũriũka gwitũ, ona ithuĩ nĩ tũkariũka na tũrĩ na muoyo wa tene na tene. Free from the law and free from the old covenant. Tũtirĩ rungu rwa kĩrĩkanĩro gĩa tene, tũrĩ rungu wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ. Na wĩtĩkio witũ nĩgĩaga kinya twarĩa. Na rĩu nĩ ndarathima mũgate ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru. Ndaũhe vario ũkĩrũgamĩrĩra mwĩrĩ wa Kristo. Jesũ akiuga ũũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo kũrĩ kĩrĩndĩ umĩte na igũrũ, woimire na igũrũ. Nĩ ndaũhe vario ũrũgamĩrĩre mwĩrĩ wa Kristo, tũrĩ ithuothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen and amen. Rekei tũrĩ ithuothe tũkĩririkana wĩtĩkio witũ, kũhonokio gwitũ, kũhũrwo kũrĩa Jesũ ahũrirwo mwĩrĩ-inĩ ũyũ, nĩkĩo tũhonaga. Ebebekaga mũtĩ-inĩ, wendo na gaikajoya, na guotheri waguo mũingĩ, ũkatangararĩra. Mũtĩ-inĩ, mũtĩ-inĩ, tũrĩgocaga Ngai, nginya kũreka hurũka, kũrĩ mũrĩa wa rũĩ. Mũtĩ-inĩ, mũtĩ-inĩ. Kĩrĩkanĩro kĩu kĩerũ nĩkĩo gĩkĩ. Nĩtũcokereirio kũrĩ Ngai. Ngai nĩ athingĩte marima ma social distance, agatũcokia kũrĩ we. Nĩ ndarathima na ndahe vario gĩkombe kĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe. Ndamũrania na ingĩ ndoiga thakame ya Kristo ĩrĩa ĩtheragia mehia ma kĩrĩndĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru. Jesũ aroigire ekagai ũũ mũndirikanaga. Rekei tũririkane ũhonokio witũ, nĩkĩo tũtheragio mũtĩ-inĩ, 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 mũtharaba-inĩ wa Kristo, nĩkĩo kũrĩ kuoherwo mehia, nĩkĩo kũrĩ kũgĩa kĩĩrĩgĩrĩro. Rekei tũnyitanĩre ithuothe andũ aitũ, nĩ tondũ hau tũgĩtĩkia thakame ĩno ĩtũgitĩre thabarĩ citũ, ng'endo citũ cia mweri wa 10. Thakame ya Jesũ ĩtwarĩrĩrie bũrũri witũ, thakame ya Jesũ ĩtwarĩrĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩake itheru. Tũkĩrĩa tũrĩkie tũcoke tũhoe. Ĩrĩ karaba Mũtĩ-inĩ, tũrĩgocaga Ngai, nginya kũreka hurũka, kũrĩ mũrĩa wa rũĩ. Yetagĩrĩra mũtĩ-inĩ, ĩna kĩrĩgĩrĩro, nĩngakinya mũrĩmo ũcio, mũthaka wĩ igũrũ. Mũtĩ-inĩ, mũtĩ-inĩ, tũrĩgocaga Ngai, nginya kũreka hurũka, kũrĩ mũrĩa wa. mũtĩ-inĩ tũkĩririkana ũhotani witũ. Mũtĩ-inĩ, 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 rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Nĩ tũhoe. Nĩ twagũkumia Ngai wa Ngai ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. We Ithe witũ wa igũrũ, nĩ twagũtĩĩa nĩ gũtũteithia kũririkana wĩra wa mũtharaba. Nĩ twagũteithia nĩ gũtũteithia kũririkana kũhonokio gwitũ, gũkũũrwo gwitũ, kũhonio gwitũ, kũgitĩrwo gwitũ na gũcokererio kũrĩ we. Social distance ĩkĩehera, tũgĩtuĩka a gũgwĩtaga Abba Baba. Ũrĩ matu-inĩ na ithuĩ twĩ gũkũ mũhuro wa riũa, tũkaiguana na kũhĩtũkĩra mahoya magĩtuĩka our point of contact. Twaranagĩrie nawe Ngai mũnene, mũmbi wa indo ciothe, mũnene mũno rĩ, agetĩkĩra kũinamia ũthiũ wake atuone, agetĩkĩra gũtũtegera gũtũ gwake atũigue. Tũigane wega, tũigane wega. Na rĩu nĩ twatira maitho maitũ na igũrũ, tondũ ũteithio witũ umaga kũrĩ we Jehova. Ũteithio witũ umaga kũrĩ we Ngai witũ, we mũmbi wa thĩ na igũrũ. We ndũkũreka kũgũrũ kwa ũmwe witũ gũtirũke. We mũmenyereri wa Isiraeli, ndũrĩ hĩndĩ ũngĩcũnga. Ti itherũ, we mũmenyereri wa Isiraeli, ndũrĩ hĩndĩ ũngĩcũnga kana ũhĩtwo nĩ toro. Twaria kiugo gĩaku thĩinĩ wa Thaburi 121, Psalm 121. Jehova niwe ũrĩtũmenyagĩrĩra kuma rĩu kũrĩkia mweri wa 10 na thikũ ingĩ iroka. Jehova niwe kĩruru gitũ guoko-inĩ kwa ũrĩo. Mũthenya tũtikũringĩka
nĩ riũa kana ũtukũ tũringĩke nĩ mweri, Jehova we nĩ ũrĩtũmenyagĩrĩra, nĩ twagũtĩĩa tondũ wĩ hamwe na ithuĩ. Jehova nĩ ũrĩtũgitagĩra kuma ũru-inĩ wothe, ndwari ciothe, mahinya mothe ma mũcukani, twamũkĩra ũhonio, twamũkĩra ũhonokio, twamũkĩra ũgitĩri, twamũkĩra thayũ kũrĩ arĩa gũkuĩtwo thayũ, kũrĩ arĩa maũndũ maritũhĩte mũno thayũ, twamũkĩra ũteithio, mabataro maitũ nĩ maingĩ, no nĩ twamũkĩra tondũ kũhĩtũkĩra mũtharaba-inĩ Jesu Kristo arĩkia gũkua na kũriũka, ũguo ariũkire maũndũ maitũ makĩriũka, tũgwĩtĩkie manene mekĩke. Jehova nĩwe tũmenyagĩrĩra, Jehova nĩwe kĩruru gitũ mũthenya ona ũtukũ, ũrĩtũgitagĩra kuma ũru-inĩ wothe, ũrĩtũmenyagĩrĩra na ũkamenyerera mĩoyo itũ, nĩ ũrĩtũmenyagĩrĩra tũkiumagara na tũgĩcoka kuma rĩu nginya tene na tene, nĩ ũrĩtũmenyagĩrĩra na ũgĩ wa mwanya, nĩ ũrĩmenyagĩrĩra president witũ, nĩ ũrĩmenyagĩrĩra thirikari ĩgwĩtigĩre na ĩkwĩhoke. President, ũgĩ waku, hinya waku, ũrĩmũmenyagĩrĩra agĩthiĩ na agĩcoka, agĩũkĩra agakoma na thayũ, ũgĩ waku ũrute wĩra thĩinĩ wake, akiumagara na agĩcoka, ũgĩ waku na hinya waku, mũmenyereri wa Isiraeli we ndũcũngaga, nĩ ũrĩmenyagĩrĩra deputy president ona family yake, makiumagara na magĩcoka tondũ Ngai wĩ Ngai, nĩ ũrĩmenyagĩrĩra the former prime minister, nĩ our leaders thĩinĩ wa bũrũri, mandĩko maku matwĩraga tũmahoere, nĩ ũkũmahe ũgĩ wa mwanya, makwĩrirĩrie Ngai, merirĩrie gũgũkenia. All leadership thĩinĩ wa political arena, thĩinĩ wa thirikari the executive, thĩinĩ wa thirikari the judiciary, thĩinĩ wa thirikari the national assembly na senate, thĩinĩ wa thirikari all political leaders thĩinĩ wa bũrũri witũ, all preachers ahunjia othe bũrũri witũ, arĩa marĩ thĩinĩ wa parastatals, arĩa marĩ thĩinĩ wa private sectors, leadership yothe, athuri a bũrũri wa Kenya mamenyererwo nĩ Ngai, marĩ mĩciĩ, marĩ mathibitarĩ-inĩ, ndameterio honio, ndetio tugi na tha, athuri a Kenya kĩrĩgĩrĩro, athuri a Kenya marĩ Kenya na marĩ nja ya Kenya, inyuĩ mũrĩ nja ya Kenya kĩrĩgĩrĩro, mũthuri wothe ngoro ĩinamĩte rakapũra, ndaria kĩrĩgĩrĩro kĩrĩa kĩheanagwo nĩ Ngai. Jehova nĩ arĩmũtiragĩra gĩthithi gĩake, mũkiumagara na mũgĩcoka, arũme a bũrũri witũ, mũrĩ Kenya na mũrĩ nja ya Kenya, amũkĩrai ũhonio, amũkĩrai thayũ, amũkĩrai hinya wa Ngai, amũkĩrai wĩtĩkio mwerũ, atumia aitũ bũrũri wa Kenya, mũrĩ Kenya na mũrĩ nja ya Kenya, nĩ ndaria thayũ ngoro-inĩ cianyu, mũgĩthiĩ na mũgĩcoka, thayũ kũrĩa guothe mũtihangĩtio nĩ ũrĩa mũũru, thayũ kũrĩ atumia, thayũ Kenya na nja ya Kenya, aya atumia mwathani makwĩhokete, airĩtu na anake, thayũ wa Ngai, mũkiumagana na mũgĩcoka, mweri wa 10 torĩa Ngai atũraga muoyo, ĩrakarababu, mũgĩthiĩ na mũgĩcoka, Jehova nĩ arĩmũmenyagĩrĩra, mĩhang'o-inĩ yanyu, Jehova nĩ arĩmũikaragia, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, ciana citũ, thukuru yahingwo, ciana citũ imenyererwo nĩ Ngai, wega wa Ngai wĩigane, na rĩu ndatonya mathibitarĩ mothe, na thakame ya Jesũ Kristo, ndatherithia guothe, ndoiga atĩrĩrĩ, umai mũkere Ngai nĩ thengio, umai mathibitarĩ mũkere Ngai nĩ thengio, nĩ tondũ kũhĩtũkĩra kũhũrwo mũtharaba-inĩ nĩ twahonirio, ngoro iria cinamĩte cinamũke, naguo thayũ wa Kristo Laikipia, thayũ wa Kristo Baringo, Turukana, Kapendo, area ciothe ciĩna wagagu, Masailand, thayũ wa Kristo, naguo bũrũri wĩikare na thayũ, na bũrũri wĩtigĩre Ngai, nawe Ngai ũtũre wambararĩte, tondũ nĩwe Ngai igũrũ rĩa bũrũri ũyũ, you will never let Kenya go. Ndungata ciaku ikĩhunjia thayũ waku na ũhinya mwerũ, no tugi wa magegania, mũthenya wa ũmũthĩ thayũ wa Ngai no tugi wa magegania, mweri wothe thayũ wa Ngai no tugi wa magegania, ndatangatha gũcenjia kwa atmosphere, igũrũ rĩtũtĩe na rĩtĩe ihoya rĩrĩ, manene mekĩke, andũ mainamĩrĩre Ngai na mamwĩhoke, nawe Ngai ũtũre wambararĩtio, ndarathima ceceni ĩno gũkũ wanyambararĩirie, ndarathima arĩa marutaga wĩra kuo na arĩa mamonjorithagia kuo, wega waku ũromaigana, mũthamaki mwega, nĩwe Ngai rĩu, nĩwe Ngai rũciũ, nĩwe Ngai tene na tene, oya ũgoci kuidheru twahoya na twacokia ngatho. Amen and amen. Twahoya twĩtĩkĩtie mwathani ũtũigue, mwathani nĩ twagũthaitha ũtũigue na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Hallelujah. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus.
Thank you, Jesus. Thank you, Mwathani. Kumio Jehova. Hallelujah. Ukirai tugoce Mwathani ni ekondo mweru mĩciĩ-inĩ na bamĩrĩ-inĩ citũ na bũrũri witũ. Wakameme kayo kamuingi andu itu twambe turehe bill hanini tu tucoke tuthie na mbere kwirathimirwo. Are you ready for character of a good person?
character qualities. Maundu mathondekaga muturire wa mundu agatuika mundu mwega. Ni wihariirie iguru ria macio. Ni thaa 2:37 guku no kwirathimirwo tu. Wangũnjiri kiugo kia mwihoko utuheaga Ngai aroguturia. Thengiũ muno BK Mwaura kuma Naivasha. Kariuki wa Lawrence kuma Kanyanjara. Rurimi wa Ngũnjiri ni rurathimaga na rukaruma. Thengiũ ni gutuhe ciugo cia gituhe kirigiriro. Thengiũ muno. Bishop GD Morning wa Ngũnjiri ni Mucai kuma Marmanet. Ngai amurathime muno, ni nyendete Marmanet muno. Wa Ngũnjiri Maca BJ Butchery mwena wa Juja. Guku kwaniriirio o Kameme. Na niĩ ngĩra Ngai nĩ thengiũ muno muno makĩria. Hihi harĩ saloon kana kĩnyũthi gĩkĩrĩtwo Kameme kayũ ka mũingĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nyandĩkĩra comment hau thĩinĩ wa Facebook na YouTube nyone, kana ũnyandĩkĩre 20014. Just do it. Kayũ ka mũingĩ ceceni ya kĩmerera ũgĩtwamũkĩra o harĩa ũrĩ.
ukireherwo ni Fresha Daily Brand magikugwira miaka 60 ya Real Farm Freshness. wareherwo ni Fresha magikugwira miaka 60 ya Real Farm Freshness. Huthira indo ithondeketwo na iria kuma Fresha Daily Brand. Mena Fresha Whole Milk, iria fresh igana kwa igana. Ciana nacio igakenera Yummy Real Fruit Yogurt. Wakinya ni urugi, mena Fresha Butter na Fresha Super Fine Gin. Na iria wanyota kwina mai ma Fresha Purified Water. Fresha Daily Brand, celebrating 60 years of Real Farm Freshness. Jehova kugare utiga komaka. Hello? Hello. Habari yako? Nzuri sana. Niwandika message kwa Kameme? Mandika message. Weciria uhenie rucini na nie ndatuma thigari. Imatigo kuhenia mwana witu. Hau uri hena thigari magwetereire hau we ru no wona uru. Ndeke kuyo ore wa ma. Wabonjire witagwo na kwanyu niko. Aya pena dige mufufu. Na kwanyu niko. Ogushiriro ne nyahururu.
kwanyu okay na uikaraga ku ikaraga handu hetagwo Samson wandika wi kundu hingĩirwo nĩ itheramu nĩguo na nĩ ũhoro wa ma rĩu nĩ tondũ ndũngiuga nĩ itheramu hota gũkorwo nĩ mũkwandĩki nĩ mũkwandĩki no akorwo arĩ anyone tutingĩrora ũguo tuge nĩ mũndũ wa ũyũ tondũ nĩ wakũna nĩ kwandĩkwo wandĩkĩtwo wĩra kũu kambuni ĩno rĩ ĩthondekaga mĩgate rĩu gwa kahinda ona mamĩrikũrire gwa kahinda ka mĩeri ĩrĩ he kĩndũ tũmarituaine akĩnjĩra nĩ ũkwenda kwendia mũgate ũyũ ngĩmwĩra ĩĩ makĩanjia kũndehera tũkĩrĩkanĩra nake atĩrĩrĩ ĩndĩrĩ kũrehagĩra mũgate nawe ũkendia na niĩ ngendia ngacoka ngatũma mbeca na gwa kahinda ka mĩeri ĩrĩ nĩguo ngoretwo ngĩka ũkĩendia mũgate ũgĩethera mũtumia na ciana gĩa kũrĩa nĩ ũrĩ andũ wĩna mũtumia na ciana na mũtumia na ciana rĩu mũthenya wa ira rĩ maroka na ngari ĩrĩa marehaga nayo mĩgate aya rĩu makwendagĩria mĩgate manjendagĩria arabu maranjĩra atĩrĩrĩ atĩ tũthiĩ wabici tũkarore statement ũrĩa ĩhana tondũ nĩyo statement ĩroiga ndĩrĩ na thirĩ aya maranjĩra tũingĩre ngari na we nĩ ũrakĩrĩ na thirĩ nĩ ndĩrarĩ na thirĩ mũraingĩra ngari tũraingĩra ngari nĩgetha tũthiĩ account na nĩ andũ ũramenya hĩndĩ ĩyo ndiũĩ salesman ũrĩa ndioine nake nĩ salesman ũrĩa ũrehaga mũgate nĩ thimũ ũyũ nake to ngari nayo akĩndehagĩra nayo haya na ihenya waingĩra ngari gwacoka gwathiĩ atĩa ndĩrageregia na gũkũ Kayole tũroka kinya gũndũ gwĩtagwo kĩa ng'ombe Old Mombasa Road gwĩ kũndũ gwĩtagwo kĩa ng'ombe Nairobi ĩno Old Mombasa Road nĩ ũraumĩka na ya botigane nayo wa mĩkoro hau ndũkamake rĩu njĩra point gwacoka gwathiĩ atĩa rĩu maroka marahingĩra gũkũ kũ nĩ ta warehouse marigĩte yakĩ nĩkĩ kĩ kũu thĩinĩ mũhingĩirwo rĩu karumu karetĩkĩtio nĩ karumu gegaika no rĩu warehouse ĩhahege marugagĩra mĩgate wĩikĩtio rumu thĩinĩ wa warehouse handũ hahingĩtwo karumu gethĩ mahingĩte na magathiĩ rĩu ona rũrũcinĩ thaa ici nĩguo marehe maĩ gĩkombe kĩmwe haha waheo tũmaĩ ũnyue ndũgakue koguo marĩ ona tha nawe na marehe kamũgate na rĩu wĩikĩtio kũu nĩkĩ Bernard we tondũ nĩ wĩ ta mũndũrũme rĩ na tondũ ndĩ mũtumia mũhiku na nĩ ndĩte athuri mũno tondũ nĩ ndakiumire gwitũ ona niĩ nĩ ndĩrenda gũkũhe gĩtĩo na ndĩ haha nĩgetha ngũteithie no tũgũgũteithia no gũteithio watwĩra the truth twĩ hamwe wĩikĩtio kũu nĩkĩ no hingĩirwo nĩkĩ ndagĩka ĩno na nĩ wega ndũnagĩtio thimũ maranjĩra nĩ thirĩ wa ngiri mũgwanja na magana matano mambĩte na statement nĩ marutĩte nĩ marakwĩra we nĩguo kana nĩ kwĩrwo rerwo we nĩ ũĩ kũna wĩna thirĩ kana ũrega nĩ kũhenania kana tiguo is it true wĩna thirĩ wene ndĩna thirĩ koguo nĩ wetĩkĩra wa ngiri mũgwanja na magana matano mambĩte ona no gũtĩkĩrĩtie haha ya nĩtũroiga na wakĩaga kũmĩra nĩkĩ nĩ ũkũrĩha waheo mĩgate we wĩteithie na ũteithie mũtumia rĩ we ũragire kũrĩha nĩkĩ tondũ kĩrĩkanĩro githĩ ti thirĩ brother arabu gwathiĩ atĩa kana nĩ maũndũ ma mũtũrĩ twĩre to the truth kĩndũ kĩrĩa ũrĩa tũrokaga kuonana nake tondũ tũroka kuonana na accountant atĩ nĩgetha ũrĩa gwĩtĩkĩra kũrĩha tũnini tũnini director ndanoka wakorire mũndũ ũngĩ niĩ ndĩramũria we wahingĩra gũkũ wĩtagwo atĩa aranjĩra hiũ hainyihu rĩu nĩ ũrarĩire hwaĩ wĩrĩndĩ kũrĩha mbeca ciene ĩni kahora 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 ĩni tondũ ndikĩrĩ nacio tondũ ndũkĩrĩ nacio wa ndũkahorie thimũ twanyitana ndũkahorie thimũ no ngĩnyitwo tondũ nĩ waiguĩka na kũnarĩ ũtũmane gwa kameme uge wa ngũnjirie oke kũu wanyitirwo kũu watwarwo nĩguo
Ithe ndũĩ kameme kayo ka mũingĩ nĩ teithagia andũ nĩ mateithagio na andũ nĩ na rĩu hena thigari irarora kana ũhoro ũcio nĩ wa ma. Ithe tiguo? Nagetha twethe njĩra 7,500 githĩ Ngai ndekũheana nagetha mũtumia waku me mũciĩ me kũ mũtumia na ciana? Ciĩko? Arĩria mũtumia waku ũmwĩre nĩ ũrainũka na nĩ ndakamake na ciana ciĩrwo nĩ ũroka no gũka na indo gũtirĩ ũru ũkũhanĩka mere ndagĩka ĩno ĩra mũtumia waku. Taria ndwarie ũigue ndenda ũmarĩrie kameme-inĩ. Ni taria tondũ nĩ arakũigua mwĩte rĩtwa. Ndũkĩarĩrie mama Elizabeth Njeri ũmwĩre mũtumia wakwa nĩ kũritũ no ngũka taria ta mũndũrũme nĩ kwĩiyũria. Mwere ciana atĩa? Good, ndũkahorie thimũ ĩyo twĩ hamwe. Nĩ wĩtĩkĩtie kwĩ Ngai ũringaga ciama maũndũ magacenjia? Githĩ ndwĩkĩrĩte thimũ yaku gũthikĩrĩria kameme kayo ka mũingĩ? Kambuni ĩno yanateithia andũ, kambuni ĩno andũ manateithĩkĩra kũhĩtũkĩra kĩo na nĩkĩo itetĩkĩraga kambuni ĩno ĩcambio na ĩmenwo nĩ arĩa maroima gũkũ magathiĩ kũmenithia kambuni ĩno nĩ ĩgarũraga mĩtũrĩre ya andũ. Ngai akũrathime mũno, ikara hau ndũkahorie thimũ. Thank you. Brother Sammy Irogo featuring Sammy K, and I love this song. Oromona makin eliko kumwale Sammy K Irogo isa Dubai ko ne kore uniria ina na muno were utidia no she I don't know we othikiririe kameme na wanakorwo rituheirwo muno thiine wa muturire Ngai no eke kiundu muthenya omwe maundu maku macenjie turekanire twambie kwariria situations uyu ni mweri mweru na ndukoime mitambo-ini unyitirire oro ogwo ndukae kwehera mitambo-ini ona twarikia news nigetha tuigue maundu mangi meru mekuhanika. Character defines who you are. Mutugo wa mundu character niyo yonagia wewe. Character character ni many habits put together. Kamutugo kanini wamenyerire gwika kamutugo gakanaga karia kangi mothe macokererio macokaniririe mathondekaga character. Na if you don't have character you have nothing. Mundu tari mitugo ingihota kwirugamia nayo ndari kindu ari. Ladies and gentlemen, gutire mundu utangenda gutuika associated na mundu mwega. Na mundu mwega ni mundu wi character njega. Mundu mwariria kiuga character. It is who we are on the inside. Ati ni uria tuhana na kugutonekaga na guku thiini. Ugikiuga character is what you do when no one is around. Ni uria mundu ekaga riria hatari mundu urona. Mundu akiaria cia character. Akiaria hake. Ladies and gentlemen,
tukuigua rwimbo rwa wa brother Sami Irongo twarikia news na tukwaria cia character qualities cia a good man twarikia news ndukahutie mutambo njitagwo Lucy wa Ngunjiri 24 urio hari uri uteko makione bundles o muthenya wa Jumamothi na Kiumia wirorera mubira wa EPL na Liga Serie A. Na wakodo guothe gutwarana nawe kuria kwaraganu wakinya irima-ini agatanie nawe ugaga iguru niriagukiriire Jehova roigare ugetiga kumaka nyamukerero giaku nirikinyu iguru unyamarika gwaku gukamukinyira nawe uturaga agukariene gatereire muraika ukiujuge mae igereria uigwe uwe wa Jehova eguo yake vale ekuna wetware nawe uwaga igoro niriagukiriire Jehova roigare ugetiga kumaka nyamukerero giaku nirikinyu iguru unyamarika gwaku gukamukinyira Muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Rori ĩrĩa ya mũkinyanga ya mũrũkia kũgũrũ ĩgũkuĩte kagoto na mwana ũyũ ndarĩ areherio kuma thaa ĩmwe andũ maroka kũmwĩrorera ko nĩ kĩrabu mangĩrĩ kũu magĩrĩte andũ. Mimi nataka kupeana kijiti lakini sitaki kupeana kijiti kabla hatujakamilisha hii mapinduzi yetu ya tatu. Ajue sasa cannot be a player, a captain and VAR at the same time. Wĩigĩrĩrĩku makanitha kwiranira gukorwo muhari-ini wa mbere kuhunjia thayo na urumwe mbere na thutha wa githurano na mutongoria wa TSP Mwangi Kiunjuri uri guteterithia ndari hindi aritikira gukunja kiama giake kuma Kagumo-ini nginya Gicumbu ni gicigo-ini mbunge gia Kandara kuria uratunyitira ngengeco-ini cia 101.0 FM ni mohoro ma thaa ithatũ cia rũcinĩ kuma Kameme njĩtagwo Njogu wa Shida. Makanitha nĩmeranĩire gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere kũhunjia thayũ na ũrũmwe mbere hĩndĩ na thutha wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte ũrĩ kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya makanitha bũrũri-inĩ NCCK nĩwe Timothy Ndambuki na mwandĩki mũnene wa kanjũ ĩyo Chris Kinyanjui makiuga kanitha ndwĩtĩkĩra kũhũthĩka ũru kũgayũkania Kenya. Morĩti na wateti gwĩthema gũtuũkaga mĩario gũcogera mũkuna rũmena magĩtabania kambĩini ciao.
After elections, we want to see a peaceful country. We want to see a country that is united and that is cohesive. We are looking forward to seeing a country where people mind about living together as communities and respecting human dignity. Mutongoria wa kiama gia TSP Mwangi Kiunjuri augite hari bata ciama nini iria igite na mbere kwiyukiriria weo gitio kuno na shiri na uge akieri hindi ya uhinguri wa vici cia kiama gia TSP mwena wa Oloitoktok Kajiado ya Mũhuro. Kiunjuri augite gukinyiria riu gutiri mundu ungihura githuri na kuga ni gwateire kura cia Mount Kenya kuona muingi wa gicigo kiu niguo wina itua ria muthia. Oho agatĩtĩrithia uge wake wa kwaga gũkũnja kĩama gĩa TSP. Ino wa thirikari ĩrĩa ĩngĩ ĩroka, thirikari gũtirĩ na mũndũ ũmwe ũngiuga nĩ andĩte arĩ wike atĩ we mwenyewe nĩwe itimo na nĩwe iburi atĩ no ahumbĩre andũ angĩ matingĩurĩrwo. Harĩa tũkinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ hatirĩ mũndũ ũngĩrora gĩciama gĩkĩ gũkorwo ikĩgĩrie gĩthurano-inĩ tondũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ kũrĩ democracy na democracy nĩ kuuga mũndũ wothe arũgame na mũsimamo wake na akiri ciake. Ithuĩ nĩ kĩama gĩa TSP nĩ tũrĩ maũndũ marĩa tũrenda mũno makĩria marĩa magũteithia andũ arĩa maumĩte kũrĩa tumĩte na icigo iria tũikaraga na iria igũteithia icigo ciothe cia bũrũri wa Kenya. Na koguo akorwo kũrĩ andũ marauga ciama nini hingo icio mariganĩrwo na matikaia gũkarota ũguo tondũ kĩama gĩa TSP gĩgũkorwo kĩrĩ o nginya mũico. Maabitha wa ũgitĩri mwena wa Lunga na Rokia Mũhuro nĩ mahonoketie mwanake ũmwe thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ andũ matoĩkaine mũtitũ-inĩ wa Mau. Kũringana na riboti ya maabitha a borithi mwena ũcio, mwanake ũyũ aratharĩkĩirwo na arĩ mũtitũ agĩetha ndawa cia mĩtĩ na gũthecangwo mĩguĩ kũrĩa ahonoketio arĩ kambĩ-inĩ ya Doldol. Rĩu ũthuthuria gwethana na ngerengero ĩno nĩ wambĩrĩirie mwanake ũcio agĩthiaga na mbere kwamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ ya Narok Referral. Atwarithia bodaboda mwena wa Kiharu nĩ magunĩkĩte na kũheo ũteithio wa kwambĩrĩria tabarĩra cia gwĩkũria nĩguo mahote kwĩrũgamĩrĩra o ene na kũgacĩria mĩikarĩre yao makĩria ta ũrĩa mwandĩki witũ George Kimani aratarĩria. Nĩ ũndũ wa kĩĩranĩro kĩeranĩirwo nĩ our deputy president William Ruto akĩrĩra gũkũ gwitũ Kiharu jeshi ya bodaboda kũmateithia na empowerment na akĩmateithĩrĩria na ciringi mirioni 2 na ndĩracokire ndĩrakĩongerera ona niĩ na mbeca icio nĩcio tũracokire tũragayania o marima ma bodaboda tondũ nĩguo mebangaga kĩmarima nĩguo mateithanie. Tũrandiru mũno na marima kwĩna members aingĩ, tũrandiru na group cia bodaboda they could be around between 50 and 100 itiganĩte o wodi. Mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro akĩaria taũni-inĩ ya Kahuro hĩndĩ ya gũtiga mĩhang'o ya gũteithia atwarithia a bodaboda kuma gũkũ Kiharu kwambĩrĩria tabarĩra cia gwĩkũria ũteithio ũrĩa mahetwo nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Dr. William Ruto. Kũrĩ irima fulani mateithanagia kwĩgũranĩra mbũri, kũrĩ mangĩ magateithia members kwĩgũranĩra bodaboda, kũrĩ angĩ makoragwo makĩgũra nginya tũcaũ, kũrĩ angĩ makoragwo mena maũndũ maingĩ nginya moremi. Na koguo tũrakĩgĩa na ũhoro ũcio wa gũkorwo tũkĩmanyitĩrĩra ngurubu-inĩ ciao ũrĩa makuaga o irima. Na koguo mũthĩ tuma gũkũ Mũgoiri na nĩ tũrĩkĩtie ũhoro ũcio thĩinĩ wa taũni, nĩ tũrĩkĩtie thĩinĩ wa Mũraradia ward. Ĩrĩ njĩra ya gwaka andũ aya bodaboda sector ĩno very important na nĩ sector tũteithagĩrĩria mũno harĩ economy ya bũrũri. Na ona magĩteithĩrĩrio atwarithia aya a bodaboda nĩ marakaĩra thirikari atĩ ĩtuĩke ya kũgũithagũithia thogora wa maguta. Itagwo Karanja wa Ndani, ndĩ chairman wa bodaboda cia Kahuro. Thirikari nĩ ĩtwĩkĩte wega mũno. Anake aingĩ matiko na nafasi ya gwĩka maũndũ marĩa mekaga mbere bodaboda itanoka. Ũguo nĩ cianyitire na ikĩandĩka anake aingĩ mũno. Thĩna ũrĩa wĩkuo nĩ atĩ thirikari nĩ yongereire maguta na kĩrĩa kĩ igũrũ mũno. Ũguo anake nĩ marathũkũmaga rĩu ona mathiĩ harĩa marathiaga na kĩndũ megana kana 50 ũgakora mũndũ gũtirĩ kĩndũ arona tondũ mbeca nyingĩ irathirĩra maguta-inĩ. Ũguo nĩ tũteithĩrĩrio rĩ maguta maikũrũke. Atwarithia a bodaboda maugĩte atĩ mangĩnyitana na mathondeke ikundi cia gwĩkũria atĩ ĩyo no njĩra ĩrĩa mangĩhota gwĩtiria gũkorwo makĩhũthĩrwo ũru nĩ ateti na mũno gũtuthũra ngũ hĩndĩ ya mĩcemanio ya kĩũteti. Njĩtagwo Daniel Mwangi, chairman wa bodaboda handũ hetagwo Kairi, na ithuĩ nĩ tũthegete ũhoro wĩgiĩ kũhũthĩrwo nĩ ateti tondũ nĩ tũrorete tũkona ithuĩ andũ a nduthi nĩ tũkoretwo tũkĩhũthĩrwo ũru mũno. Kĩrĩa gĩtũma twaga kũhũthĩrwo rĩ nĩ tũnyitane hamwe tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe tunyitane macakos na nĩgetha tũkarutaga mawĩra maitũ ũrĩa kwagĩrĩire na tũkarũmagĩrĩra mũteti ũrĩa wĩna kũndũ aratwerekeria. Ũcio nĩguo tũragĩrĩire. Kameme FM ndĩgũkũ Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ George Kimani. Mwanake ũmwe ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ nĩ akuĩte mwena wa injinia Kinangofu thutha wa kũrangwo nĩ rori ĩrĩa aracuhĩrĩire ĩkuĩte kagoto. Kũringana na arĩa mareyoneire mũtino ũcio ũkĩhanĩka maugĩte mwanake rori ĩyo na nĩrĩa ararangirwo na arakua. Aikari a taũni ĩyo ningĩ makauga maabitha a borithi nĩ maraikarire mũno mbere ya kweheria mwĩrĩ
wa mwanake ucio. Ya mukinyaga ya murukia kuguru igukuita kagoto igitwara thii kuria gutwaraga no turamakia muno thini wa thirikari ni aikara muno igigoka kwa mwiri ucio na ni undu utari mwega muno tondu andu mona maundu macio ti mega ndauma ni akunyita kanyana kamwe kanini na mwana ndari areherio kuma tha imwe andu maroka kumwirorera ngarigwo atiriri twina thirikari na kone kira kwaria ma kone kira fuma ngire ko magirite andu nigetha maneo kiria maraneo no giki kiibari matingiona bata wakio kana ko ni maskire tungiranyite no mundu kihoto giake oro ko ni muthiuri agire kureheretio niguo reke twara ikinya tuinge barabara ithuĩ to hanjiko akina ngoburi tungiteithika atia mundu uyu no ko ndari hori ena kihoto giake ko atai haha andu matiotira makimurorera Cha bũrũri makiri na makiri ma andũ nĩ mathiĩte na mbere gũtabania mĩcemanio na mĩrũrũngano itaro-inĩ 50 cia bũrũri wa Amerika makĩnyita mbaru ihoto cia kũruta nda. Aikari aya mararegana na watho wendekithĩtio gĩtaro-inĩ gĩa Texas ũrĩa ũrahotomia mĩeke ya gwĩtĩkĩria mũndũ kũruta nda, no na kũrĩ o ũguo no arũrũngani aya marauga mũndũ abatiĩ kana o mũtumia abatiĩ gũtigĩrwo kĩhoto gĩa gwĩtuĩra itua rĩake kĩũmbe. Mahinda-inĩ mokĩte igoti rĩkaru rĩa Supreme bũrũri-inĩ ũcio wa Amerika nĩrĩtanyĩtwo gũthikĩrĩria ciira ũrĩa waiya kũgarũra itua rĩa 1973 rĩrĩa rĩetĩkĩririe ũruti wa nda Amerika kĩwatho kũringana na itũmi itiganĩte. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba. Na riboti ĩyo ya gũtetera mĩrũrũngano ya gwĩtĩkĩria atumia gwĩtĩkĩrio kũruta nda kĩwatho bũrũri-inĩ wa Amerika nĩyo yatũkũnjĩra gĩkũnjũ gitũ kĩa mohoro ma thaa 3. Mohoro mangĩ nĩ ciĩhanda thaa 5 njĩtagwo Njogu wa Shida. Kuma Kamembe Kayo ka Mũingĩ wareherwo nĩ Msamaria Women Loan kuma Cooperative Bank. Msamaria Women Loan rũni rwatumia arĩa me biacara-inĩ nĩgetha mahote gũtherema biacara-inĩ ciao kũhetũkĩra Msamaria Women Loan. Atumia nĩ maraheo unsecured loan ya nginyagia mirioni 10 na ukaheo mĩeri 60 ya kũrĩha, makaheo training na networking forums o hamwe na package ya insurance na working capital loans. Akorwo wĩ mũtumia wĩ biacara-inĩ, Msamaria Women Loan nĩ wethondekeirwo. Uhoro makĩria wĩkinye rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank hakuhĩ nawe. Cooperative Bank, we are you.
onawe ugaga iguru niria gukireire Jehova roigare ugetige kumaka niamukerero giaku nigikinyu iguru kunyamarika gwaku gukamukinyira onawe ugaga iguru niria gukireire Jehova roigare ugetigero giaku nigikinyu iguru kunyamarika gwaku gukamukinyira nikuri mundu mweru Ngai arenda gwika utuko mathina ukirie guthira naguo mwĩhoko waku rĩu nĩ mũhĩtũku onawe ugaga igũrũ nĩrĩa gũkirĩire Jehova roigare ugetige kũmaka nĩamũkĩrĩro gĩaku nĩgĩkinyu igũrũ kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra igũrũ nĩrĩa gũkinyĩire ũroigua wakĩrumba akĩina kamũgambo kangĩ keho akĩinana no wĩcirie nĩ wo rũtungĩte and I love it kũnyamarĩka gwaku gwakinya mũthia nĩguo kũnyamarĩka kwa mũthuri ũcio watwandĩkĩra hau gwakinya mũthia ũmũthĩ Bernard Ngigĩ kũnyamarĩka gwaku no imagine okay nĩtũrore atumia arĩa tũhikĩte kana atumia arĩa tũrĩ twagĩa na athuri kana mũndũ a woman wĩ baba wao moyo kana wĩna your brother wendete o imagine atĩ weterere mũthuri ndanoka no akũhũrĩra thimũ mũrĩa atwarirwo kũnaĩ nĩ kũhingĩrwo arahingĩirwo kũndũ nĩ ũndũ wa thirĩ ũguo nĩguo mendaga gwĩka thĩinĩ wa Kings Second Kings chapter, First Kings chapter number 4:17 kuma harĩa 17 mũtumia ahikĩtio nĩ ndungata ya Ngai na ndungata ya Ngai mahunjagia na Elisha no mũtumia gwatuĩkire tondũ nĩ arĩ na thirĩ ciana ciake cioyo ikendio ituĩke ngombo nigetha thiri ũrĩhĩke mũtumia atũre na thĩna akaire ndungata ya Ngai akiuga mũthuri wakwa nararĩ ndungata na titherũ na prophet ũyũ nĩoĩ mũtumia mũthuri woyo arĩ ndungata it is so painful ũkorwo mũthuri ndegũka no nĩ arerutanĩria harĩa arĩ ũru no akorwo nĩ kũiya raia mũthuri ũyũ nĩ arerutanĩria harĩa arĩ nigetha mũtumia na ciana marĩe no gũkaga tondũ nĩ kũritũhĩte mũno covid nĩ aritũhirie maũndũ mũno kwaritũha ũguo wothe akoya akahingĩrwo handũ ndakoime rĩu ona kũu angĩkĩruta mbeca kũ ahingĩirwo haya ndeto icio no tũratuĩria Bernard no ũmũthĩ Bernard Roho wa Ngai aroiga nĩakũmĩtua
mukinyira onawe ugaga igoro neria gukinyire Jehova kugare ugetiga komaka amukerero gyaku nege kinyigoro gonyamareka gwaku gukinye gukinya riu mundu wothe uthikiriirie ukinyite mwico wake ni undu wa maundu kurituha aria riu na rumugambo waku uguo Bernard aria uguo mutumia ucio wa ndigwa aririe ithaa ria mbere ambia kwariria situation yaku ucoke warikia macio wathikire Jehova na wiriririe gukorwo ri mundu mwega mundu wina character njega qualities of a good man. Jehova roigare ugetiga komaka niamukerero gyaku negekinyu iguru kunyamarika gwaku gukamukinyira kumuthikiriria wa kameme gugakinyira Ngai ni tondu tuonete kiugo giake ni tuthite na mbere na kwaria maundu maingi. He is ever present in times of trouble. Akoragwo hamwe na ithui riria kuri kuritu. Wow, waithira wa Karanja uroiga he umuthi acirika PCA kane make nai niko mahurira muthenya wa kiumia ni mwega. Rwimbo ru ni muthikagiriria ciugo ciaruo ni turicithie through kimwe gwa kimwe. Haya Michael orajera niye njikiraga kameme on the executive kinyozi and baba kondo gugwitwo gikambura. Wow, I love it. Niguo kana tiguo aria marenjwo haria executive kinyozi ugai raga ona Jona ndaikarire nda ya kiunguyu makiria thiku ithatu. Asa ni gukinyaga hindi ona Israeli thutha wa gutura ruo-ini ni gwakinyire hindi maundu magicenjia. No nginyanagia twaragie ciugo cia Ngai, tukaria ciugo, tukariria situation citu, ukariria mwiri na tugaruruke twiririe gukorwo good, turi good people. Gugitiria mainyo thini kinyothi kana turera-ini unjire nigetha ngene na ngwete Ngahu Kinyozi ndirerwo ni meja aroiga ndi thiini wa Ngahu Kinyozi. Meja ndurakinjira Ngahu Kinyozi iku. Kanesta Ama ati tuned from US, thank you so much. No ngiwe kinyothini gakena muno ni aria mathia kunyuthwa rucini nigetha mathie wira mathie kanitha kanona wira mathondeketwo njuire. Ririkanai twambiririe na Genesis kiambiriria ningi ni tukire thiini wa 1 Corinthians Second Corinthians 5 kuma haria 16 17 18 19 20 tuona horo wa reconciliation. Ni muraririkana tuthite tururete maundu maingi tuthie tucenjetie na tondu andu ni guthie marathia ngikanitha ni mekuma hari. Jeri wanje kohoro waku, I know you are feeling blessed. Doigatire, ladies and gentlemen, to the live thine wa radio ciothe na at the same time to the live thine wa Kameme FM official thine wa Facebook na YouTube na no kodre wa subscribe that na to the live thine wa Evangelist Lucy wa Gonjiri Facebook YouTube na getha ngerie no ya official ya Kameme okawega ni turi huthiraga to the glory of God. Iga yokawega ni godera madam we hawo gwitwo Njeri niguo yokawega. Back to the qualities of a good man. Maundu maria matumaga mundu akorwo ni mundu mwega. Tuona mundu mwariria kiuga character is who you are in the inside.
hindi ria itaronwo ni andu ri undu uria ngoragwo na kuoguo thiini ri, that is character. Wow, amazing. Etagwo Samirogo featuring Sammy K. Hey, anake maina, ndio kana mathi kuinira mari kuinira Mediterranean Sea kana kuniku. Oh, a good one, guys. Even the way you addressed, a good one. Susan Degwa, uhoro waku. No, thikiririe Ngai akorathime muno na kumiririe. Beatrice Mugai ni ndakuona. Wagojiri, no wageithio ni Bunduki wa Kenya Mpya. Bunduki wa Kenya Mpya ndakuona thini wa 20014. Ngai arokurathima. Character is what you do when no one is around. Undu ucio wikaga riria utari mundu rakuona na kuoguo thiini. Character ni to habits kama tuko karia mundu emenyeragia kau kamweri twirire twathie tuonganiririo tuothe ri tutuikaga character. Mundu ungi akiaria yuritwo ni uge wa Ngai akiuga character is a moral supremacy. Ni unene wa mitugo mikinyaniru. For those who are good in English, no more idea. Mwalimu wako Mr. Jogona wa Bernard, ni data urawega. Msio kwa kule Nairobi University. It's a moral supremacy. Moral supremacy. Moral supremacy ni kugatia. Ni kuga character. Ni gukorwo mitugo ere revo ya igoro mono. I think I'm not very far from the truth. Niguo, character makes a man and a lady. Thank you so much, my brother John. Ati character etomaga mundu akorwo ari wewe mwene. It makes somebody. Andu ingine turoraga magatuconoraga muragia Ngai na wangojiri Joki wa Westlands. Surely people are very inhuman. Why torment, torture, humiliate somebody? Aya niguo gwikitwo cio ni muthuri muhingire weterirwo ni mutumia wake ni 7,000 no kwi Ngai ukaga akahingura mirango kunyamarika gwaku gukamukinyira Jehova ngiaria ici ona ni ndetera gwetekereka manene mahinge kuria ngoro yakwe kwiririirie tondu nani ni mbataire naguo gocio gucokerere. Now character, moral supremacy, a moral supremacy, habits put together. And if you don't have character, mundu mwe ateria na githogu akiwa oko nduri character nduri kinduri. Now undu wa mbere kana quality ya mbere itumaga mundu akorwo ari a good man, mundu mwega uria twiririirie. I desire to be a good man. I desire to be a good wife. Ndiririe ko mutumia mwega ukorwo wi sister mwega te my brother my sister matora makaga Ngai atondu muigwa yake hujia mane mwega no nwi kuria ngimwigaga ngani itu niko hunjagia na reke ona ndingenda kumuigwa ona ndingenda ni tokoragwo na natigana nake ni gute but can we be desire to be andu ega andu ega riuri quality mwe ya a good man ni integrity. Wakujiri integrity ta muturore wega tumumenye ari thaa 3:28 9:28 in the morning gwakameme kayuka muige muthenya wa Sunday morning program itagwo itaha ari amoyo integrity that one you can google no njitikiria ngwire maria ndwiritie nigetha nyone integrity andu manageria gutwiria nigetha mahote kunyita ma understand wega ni combination ya both consistency in words and actions as well as the adherence to morality. Nigu Bishop, thank you man, Bishop just Jeffrey Kamau ajona. Ati ni combination ni mutukanio no uri turi githeri niki ukiuria mundu githeri niki githeri ire Rosemary githeri niki githeri ni bebe na boso itherukanitio hamwe. Okay.
Cabaci neke. Cabaci ni mutu na gano na matu bia meda matu bia kito cabaci na ugakado hamwe kanyorokio kaundo kaheo kanyamo kahana gathiuro rioguo karugitwo na rugio wega kahea na nigotomaga kununge wega. You know the way you define kedo. Ladies and gentlemen, fellow Christians. Character. Combination. Ni mutukanio. Wa kaundu mundu athiaga na mbere na gwika both consistency in words. Gukorwo ciugo iria waragia, ciiko iria wikaga na mitugo yaku yothe ikiagree. Thina uria turi naguo thiini wa bururi wa Kenya. Thina uria turi naguo thiini wa thi. A challenge under the face of the world, under the face of the earth, sorry. A big challenge under the face of the earth. Ni kwaga men and women of integrity. Ukona mundu maheni ma na ni abararirio akiheo opposition ni Ngai. Agituika muthuri mucie. Agituika mutumia mucie. Agituika mwana kona. Maheni ma ndakwira mundu atu akwaria. Makaenanio. Andu makaheo positions itenene ni Ngai. Makaiya mbeca cia andu ma. Andu makaigua te nio mariko makonecta gohoro wa kwendia gloves na kwendia kwendia gloves kwendia indu kama undu ma covid mbeca icio maikario ma andu a covid mana nie ni ndare wa mbere makuhingirwo ma mathiko 25 itari ndona muthuri na ciana ma hingirwo no hindi turaikara kugu tureterio kadawa tureterio sanitizer ugakorwo icio ciothe ciokire kwina andu maria integrity ni gukorwo kwina combination gucokaniririo hamwe kwa maundu maria mundu igaga maundu maria ekaga na mutugo mwega adherence to morality and one's values thini wa ciiko icio ciothe ni gukorwo ukiaria undu wima ni gukorwo guo wiga niguo kuri ni gukorwo wahe opportunity ya kuga undu wiga uria kwagirire integrity. Do you desire to be a good man? Wiririe kindu gitagwo integrity. Thimo 11 muhari wa gatatu. Thimo 11 muhari wa gatatu. Ikoiga atia? Tumukumia Yesu Kristo, tumukumia inde ciothe. Reka kai tuthome uria yugite. Kamuigi ceceni ya kimerera ugitwamukira o hari uri. Na kwa undu wothe mukahoya na ritwa riakwa. Nigetha ithe witũ agocithagio na ũndũ wa mũriũ. Ũguo nĩguo Mwathani aroiga. Johana 14 mũhari wa 13 na mũhari wa 14. Andĩko maku matheru akorocai inya igĩrĩ. Ũkoiga hoyage na kĩyo na ningĩ ndĩiguĩte.
14. Good morning, ladies and gentlemen. Guku ni gwa kameme kayo kamwige mweri 3 kiambiriria kia mweri wa 10. Ngayonete kwagirire nie nawe tukorwo turi muoyo. Maundu maria twaritie guku tukanyitanira tukahoya tukaigua kuma thinacara. Kinya riu 3:39 powerful. Matumire ciama iringikire maundu mahanekire mutumia okwirirwo ni muthuri we munini oi na gutire ruo taro uwe na Biblia ni haragia ugo karira kinya muico wake kana gake gate horo wa guthie thukuru we muthuri uhingeirwo kundu ni kwaga kuriha na riu ndagika ino akaigwo karumu kanini ona ndarete kindu ahairwo tumai ngai acereire andu micii mathibitari wewe hau na ni ukwenda kuga muthenya wa umuthi wa ngunjiri ndenda kwamukira uhonokio oya guoko gwaku na iguru. Are you there? Tondu kiama kiria kinene muno ni kio honokio ni mundu muku akariuka uhonokio kwamukira honokio ni mundu utaremenyaga urari muku thiini wa roho wake agacoka akariuka. Are you there? Ndikubatara gukuona na maitho maya Ngai ni arakuona. Are you there? Niwe ndirera reke tuhoe ira Jehova ni wega mwathani ni kunjiga muoyo ni ndamukira uhonokio waku umuthi ni ndatuika kiumbe kieru ndeithia gugwathikira na gukurumirira. Amen. Kiundu kiahanika oro uguo in the spiritual realm thiini wa thi ya kiroho mundu etikira kumbura mehia make atuikaga mwana wa Ngai maundu ma tene magathira gugoka mangi meru mundu akandikwo ibuku-ini ria muoyo riria Johana onirio akionio mabuku no akionio rimwe thiini wa Revelation chapter number 20 riandikitwo maritwa mandu aria metikirire kumbura Kristo tondu kigeranio kia matu-ini murigiririo wa gutwirwo cira ni giki. What did you do with Jesus? Wekiri atia na Jesu kuria riothe mamwitikirire amaheire rutha rwa gutuika ciana ciake riu angikorwo ni wetikira thi wethe kanitha mundu etikira Kristo ndaikaraga mucioro uguo agetikiraga ati eterere Sunday akaria gia kameme kia wa ngunjiri mwana ciarwo ungienda akue ndagika wengi mume iria mwana munini ungienda athire mume gia kuria na riu maroho maitu mariaga makahuna kiugo kia Ngai
riria twathoma, riria twakeigua, riria twainira Ngai. Nikio twiraga mundu wothe wetikira Kristo etha kundu kurutwo kiugo, etha kanitha, thie kuu kwanyu Nyeri, thie kuu kwanyu Murang'a, thie na kuu kwanyu Mombatha, wethe kanitha njega. No kanitha ciaingihire mwimenyagirire na aria turumagirira iria kwina andu aingi ukoneka tari kuo kwenda nikuo kwina ingi nikuo Ngai ari we kanitha gukorwo na andu aingi tikuga nikuo Ngai yuritie. He mundu uranjirire na ici kimi ati kwi magongona mathiaga kurutwo na kuu uguo kwa rogi na ago nigetha kanitha yuke andu, ona kwi mburi hihinyagwo imie na getha imie bibi kanitha ndikanoimwo, na kuri o andu na moigaga no kuhunjia marahunjia. Ngai urotuiguira tha kuri andu mathiaga kwago na getha kanitha yukwo. Ngai urotuiguira tha ira roho waku ungigwa wina thayo ngoro-ini umenye ni roho wa Ngai uraguteithia. Ungigwa tari na thayo ndugathie kuu, etha kundu kurutanagwo na kuu uguo kwanyu, wethe kundu guthie kanitha nigetha uheo kiugo kia Ngai uhote gukura, uhote gukura. Na mundu ahonoka tikuga ni atonga, ndakihonokia ndi ndatonga, apana. Andu mationoka matonge apana. Mundu amukagira uhonokio wa Ngai nigetha acokio kuri Kristo, kuri Ngai, tondu ni turanirwo na Ngai ni mehia. No mundu etikira kuhonoka, tuthomire kiugo ati Jesu okire to reconcile us back to God, gutucokia kwa Ngai. Tathoma kiugo, ambiriria guthoma, onokorwo ndura understand kindu ugathoma, witikio thiaga na mbere na guka wathoma. No ngihota ugathoma ukiaragia, guthoma ukiaragia. Second Korintho wa keri 5 ambiriria hari 15, 16, 17, 17, 18, 19, 21 wone tucokanagiririo kuri Ngai. Ni twekirirwo social distance, tukorana na Ngai ni undu wa mehia. No riria twetikira kumbura Kristo, ni ndagukuma muthamaki, ni opportunity ya kwariria millions kiugo giaku. Hindi riria tuimbura mehia maitu, social distance yukage gathira, tuga sanitize riu gutiri mundu toy social distance na go sanitize, tuga sanitize na thakame ya Jesu Kristo, tukagira madoa yote inaisha, tugatuika agwitikirika mbere ya Ngai. Kaindi okorwo nduri wekaguo na ni wetikira riu Mwathani, riu menya uguo niguo kuhanikaga. Tumukumie Yesu Kristo, tumukumie ndi ciothe. Gutire ihoya ri hinya ta riria mundu ehoeire, koguo tukehoyagira. Wow, tuthomaga thiini wa Proverbs, no hena mundu wanyandikira njira wa Ngunjiri, nduhoe Ngai ateithie kairitu gegwitwo atia gaka ni ngwanira gaka ni ndahiukirwo. Lucy Wanjiku wa Mwangi uranyitire B for boy form 4, urocoka urehitha urathie kuhika. Woi kairitu gaitu karia kainirwo ni kigia Ngai. Kairitu gaitu ndwitikire guthoma, wigire githomo, athuri matithiraga, no ukona wa gukuhikia. Ira kanda iyo tu ambe ucoke thukuru, kana igutware thukuru ukanyita B for boy. Na thiyo ngitwiria ni kanda cia nduthi ndiyo uria mwikaga ju uhora wa gukuaga ahikia yo gukaigua mundu ati akona mundu wa nduthi akinya nduthi rethi akamenya ni drive ukiria kugoro guku na guku ngiogo mugagithie mutatotoretwo. Please young girl, I am advising as a mother. Ndirakuhe mataro ndi mutumia nyina wa ciana cia rika riaku with a B ukarira norire ringi noriria ngi woi thio thome uikara uhike wina maratathi muhuko. Woi ndaguthaitha kairitu Lucy Wanjiku wa Mwangi gitwe secondary school grade 4 ndaguthaitha gitwe woi thio thome ni ukahike woi thio thome ni uri hikarita kanda njega itithiraga
Kada njega na thomure itithiraga ndaguthaitha tigana na horo wa trendi yangu achana wangu jina nakwambia nini asituletesi yako na wake we ni mbe yangu wewe aya tihotuma kigo kege kuiga thini wa thimo 11 muhari wa gatatu urungiriru wa aria marugamite wega ri ni umonagiriria njira no andu aria matari ehokeku ni manangagwo ni uhinga wao. Look at this. Turarora integrity as one of the qualities of a good character qualities of a good man. The integrity of the upright will guide them, but the perversity of the unfaithful will destroy them. Urungiriru wa aria marugamite wega ni umonagiriria njira no andu aria matari ehokeku ni manangagwo ni uhinga wao. Igwa verse 4 utonga nduri kiguni muthenya wa mang'e no uthingu ukuraga mundu kuma irima ria gikuo. Uthingu kora baba okay, a story for another day. Ladies and gentlemen, integrity ni kuga mundu wina mitugo has a moral compass that doesn't waver. Mitugo mirungireru ati nie njuyo niguo gwika wega na ndingicenjia. Integrity ni ukwenda gutuika mundu mwega, ni ukwenda kugia muhiki mwega, ni ukwenda gucenjia muthenya waku no turo waku no muthi wiriririe kugia na integrity. After integrity, qualities cia mundu mwega ni kindu gigwitwo honesty. Ni kuhandiririe na integrity. No honesty ni gukorwo waragia ma. Honesty ni waiga niguo wacokia watumwo ki gura mugate waheo ki 200 mugate wagura ki watumwo ni mutumu mureke ndehe uhoro cio wega. Mundu tarona mundu wina wathe wa maitho akuhe ki 200 ugure ki mugate ucokagie cenji yake ya ici no ngarona asa mucokerie hwetha ni arona kana ndarona muhe kiria kiagirire. Be honest nega tutuike andu wega. Mweri wa 10 ni twiriririe gutuika andu wega. Undu wa gatatu, quality ya gatatu, character qualities of a good man. Loyalty. Mundu loyal ni mundu ati ono ngimwandika wira-ini ari urora gatari wake. Ono ngikara hana ni mundu we gukiririria koigania wathiki wa na thiini wa gutia haria Ngai akupositionite. Loyal people ni anini muno no ni twiriririe gukorwo ni ithua mbere. Undu ucio ngi ni respectfulness. Mundu we gutia andu gitio ndungiruma haria Ngai akwambararirie, ndungiruma hau wira-ini kawira kau uthukumaga, ndungiruma mukwandikio na ngikorwo agwikite atia, ndungiruma heana igitio. Andu thiko ici mararuma na warora waigua uria maruma president ukarigo aya mario Kenya, waigua uria maruma DP deputy president wa murumaki, waigua uria maruma former the leaders. Coming Sunday tukario horo wa ancient hatred, rumena roimanire nako rwa tene na tutimenyaga roimanire ko rugitukinyirira. Andu amwe maraga kwigwatira tha cia Ngai na favor yake ni undu wa ancient hatred. Kururira hau tukaria Sunday. Quality, character qualities cia good man. Reke ngwire ya gatano macio mangi tukarora Sunday. Ya gatano ni responsibility. Mundu koragwo ari responsible. Ti wikarage oguo tu urenda kuria na kunywa na ndu urenda gwika. You want to be great doing nothing. You want to be famous doing nothing. Urenda oteo no nduri undu wikaga. Urenda wario kaigwika na nduri undu wikaga. Nitugie na gukorwo na responsibility cia maundu matuthiururukiirie. Ladies and gentlemen, Wakameme Kayuka Muingi itigaritie ndagika 10 na getha irugame thaa 4 na nie ngorwo ngiuma mitambo-ini ndungirira gukorwo uthikiriirie. Tukwaritie mariku kuma thinacara ireherwo ni Fresha Daily Brand magikungwira miaka 60 ya Real Farm Freshness. Yo
magikungwira miaka 60 ya Real Farm Freshness. Huthira indo ithondeketwo na iria kuma Fresha Daily Brand. Mena Fresha Whole Milk, iria fresh igana kwa igana. Ciana nacio igakenera Yummy Real Fruit Yogurt. Wakinya ni urugi, mena Fresha Butter na Fresha Superfine Gin. Na riria wanyota, kwina mai ma Fresha Purified Water. Fresha Daily Brand, celebrating 60 years of Real Farm Freshness. Iria ndatinia nyimbo ngarekerwo guo ni ndagika ndirona ni ithire biu ngarekerwo guo no turagithie wega kuma kuria mwena wa Nakuru kanitha waitagwo Kiti kwa Bishop Dr. George Mwaura. Thengio muno Bishop ni gukorwo uthikiririe haria Kiti House of Worship. Aya muthenya wa Sunday ngero wangojirio tugwetere no gatucerera. Oh my God ni twibanga uhoro wa gucera mugi celebrate 12th anniversary kuria kundu gwitwo Kunst Grounds coming Sunday. Wega wa Ngai uro muigana maundu makiagirira naguo gocio cokerere Ngai. Kuma kundu gwitwoka Jiado ritwa ria Ngai rirogoco ati egwitwo Dr. Gideon Gitu, director wa Mary Show Schools mwena wa Isinya Kajiado. Thank you so much ni undu wa kwenda kameme kayo ka muingi. Ladies and gentlemen, twambiririe na Genesis na tuingire thiini wa kiambiriria kuona unene wa Ngai uria ombire na uria oigire kugie kuma nothing hatari kindu gutari uria gwatari Ngai akirehe order thiini wa thi. Ngai uyu niwe ira umuthi na rucio na riu umuthi tugire twambie kwaria nigetha kugie order miturire itu miciini itu. I declare order thiini wa maria mothe oreka thiini wa mweri uyu wa 10 uga ameni. Amen. Harafu tuingira ringi kiugo kia Ngai gia tuteithia kumenya maundu maiganona na gutaukwo ni maundu maiganona megie the fall. Kaini uria kipire social distance handu ha akaherere Ngai no ige uria ekite akithie na mbere kwihura githuri na ni undu wogu akigia his curse. Otoria Adamu na Eva nao makipire ki social distance makiaga gwika uria Ngai endaga makiuranwo na Ngai. No Ngai agioka na mubango mwega wa gutucokia kuriwe. Tuthomete maundu maingi muno muthi. Tugicokeria Ngai ngatho tuona atiriri ladies and gentlemen. Kuma January kinya umuthi mweri 3 ri ari Sunday ya mbere ya mweri wa 11. Ngai atuhete mieri 9. Ritwa ria Jehova Ngai rirogoco. Ngai agakuhe we na akaheni thikũ 276 kuma January kinya riu. Ritwa ria Jehova Ngai rirogoco kuma January kinya umuthi. Ngai agatuhe mathaa 6,624 6,624 hours. Ritwa ria Jehova Ngai rirogoco kuma January 1 kinya umuthi mweri 3 October. Ngai agatuhe 397,440 minutes. 397 440 ndagika o tukahuhia. Ngai agatuiguira tha agatuhe for free. Ladies and gentlemen, Ngai akona kwagiriire kuma January 1 kinya umuthi agatuhe second milioni 23 23 million seconds. 846 23,846,400 seconds. Ngai agatuhe oguo tuhu na ithu tutigicokie guoko tumwende tumuturire tumwihoke Ngai uyu. Ndumaini ugaturehere utheri
kuma riu mweri 3 kinya mwisho wa mweri wa 10 tukugia utheri waku as a nation. Mĩciĩ itũ ĩgĩe ũtheri waku, mĩrĩ itũ ĩgĩe hinya mwerũ na ũtheri waku, ciana citũ aciaritũ arĩa tũciaranĩirwo athuri aitũ na atumia ũtheri waku. Rĩu ndoiga atĩrĩrĩ Jehova, gegia andũ aku nao makwĩhoke, gegia andũ aku no meke wega. Thank you nĩ opportunity ya kũheana kiugo gĩaku gwa Kameme. Thank you nĩ opportunity ya gũikara haha, nĩ ndagũtĩa na nĩ ndakwambararia ũkĩmekĩra manene rĩ, ona niĩ ũnjĩkĩre Mwathani, na watũkinyanĩria coming Sunday tũgagũtĩa na tũkwambararie tondũ gũtirĩ Ngai ũhana tawe. Rĩu Mwathani wĩ Ngai no gũtũra wĩ Ngai, ũtuĩkanagĩria nduma-inĩ ũkaheana ũtheri ĩkaguo rĩu kũrĩ ithuothe twanyitanĩra hamwe ĩtũ-inĩ itheru rĩa Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen and amen. Ngai aromũrathima na mũtuge. Njĩtagwo Evangelist Lucy wa Ngũnjiri. Ngathĩti ya PD People Daily nĩ ngathĩti ĩkũheaga mohoro o ta ũrĩa marĩ, na rĩu no ũmĩthomere thimũ-inĩ yaku. Hũra *550*.